No thikũ igĩrĩ itigarĩte ihinda rĩrĩa ngwatanĩro na ciama ciahetwo gũkorwo cianĩrĩire anini a ahũranĩri a iturwa cia president rĩkinye mũthia, ũmwe wa arĩa magerekirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya Azimio ya gwetha mũnini wa Raila Odinga arĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya, ũrĩa rĩu ũmenereirie arĩa maragera kiene mĩtĩ yake ya gũtuĩka mũnini wa Odinga. Nimesikia mkisema mimi naweza hiyo. Si nitaweza? Inaweza. Najua watu wa magazeti pia wako na candidate yao. Wanakaa wakiandika, wananitoa kwa list, wananirudisha wakiona siku imefika ile hawezi kusema uongo tena. Mnajaribu kuchagulia mtu na yeye anajua kuchagua. Kwani hii siasa amekaa miaka yote kweli? Hana mafikra ya kuweza kuchagua yeye mwenyewe. Kũringana na gatiba, aruti wĩra wa mũingĩ arĩa marĩ na matanya ma kũhũranĩra iturwa marĩ matige mawĩra mao mbere ya tarĩki 9 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ, ĩndĩ Munya ndaigana gũtiga, rĩu agĩteanĩria arĩa maramweheria ithabu-inĩ na mũthingi ũcio. Nini hati ya kuresign nini, hata sheria wanaisoma ikiwa upside down. Wanasahau mimi ni mwanasheria wa miaka mingi. Niko miaka mingi ya kusoma hiyo sheria. Nikahitimu, najua kuinterpret the constitution of Kenya. Gukiri ũguo, ikundi kĩa atumia atongoria matongoretio nĩ Senator wa Gũthukio Beth Mugo nĩ mathukĩire ũritũ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Karua ta mũnini wa Raila Odinga, makiuga nĩwe mwagĩrĩru kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ, kũrĩa ningĩ maugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa atumia kwĩhokerwo ũtongoria wa ngathĩ ya igũrũ. A country that doesn't have a woman where the high table where decisions are being made, then it cannot really progress in the right decision. And we claim equity. It is our time now. It is ripe for the woman of Kenya to ascend to the top as second in command. Why am I saying this? Around us, Rwanda, Uganda, Ethiopia, Sudan, Tanzania have a woman president. Kenya deserves this position. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Chege nĩendekithĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo magĩtũgĩria wĩra ũrĩa anaruta mĩaka 10 atungatĩire mũingĩ wa kaunti ya Murang'a. No nyende kũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno ithuĩ twĩ andũ a Murang'a, ayuthi atumia nginya athuri. Sabina Wanjirũ wa Chege niwe maitũ wa kaunti wa Murang'a, aheo kanya ya gatungata eta munini wa munene wa bũrũri wa Raila Amolo Odinga. Ngoro-inĩ cia andũ nĩ atungatĩte andũ timo ici nĩ tũĩ maũndũ maira mathirikari nĩ maritũ, ndarĩ atiganĩria ona rĩ kana rĩ, ona rĩrĩa angĩ othe maragũrirwo marathi cia maingĩ, aratigirwo Jubilee, aratungata mũthamaki wa bũrũri, ararũgama na rũrĩrĩ, ararũgama na thirikari nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa angĩ magerekirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ya gwetha mũnini wa Odinga nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũmbunge wa tene wa Gatanga Peter Kenneth na gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho.